Thikũ imwe tu thutha wa igoti kũrũgamia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhakanio IEBC gũtabania mĩhang'o yothe ĩgiĩ referendum makĩhũthĩra riboti ya BBI nginyagia macira marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ megiĩ riboti ĩno matuithanio, rĩu mũtongoria wa ODM Raila Odinga arĩ na ihoya kũrĩ igoti. But the courts also live in Kenya. They're not living in heaven. They understand the urgency of the matter. So we know that our courts are going to be reasonable. Jaji atano ari hamwe na Joel Goge, George Odunga na Julius Nga nĩo marekereirie itua rĩrĩ na ona gũtuĩka mĩhang'o yothe ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie BBI no ĩthiĩ na mbere ũtiga referendum. Odinga arauga macira maya no mũhaka mahĩkwo. At that time, then deal with it. We hope by that time the courts will have dealt with this matter considering the urgency that it deserves. Akiaria thutha wa gĩikaro na atongoria ngũrani kuma kaunti-inĩ ya Nairobi arĩ hamwe na MCAs, Odinga ningĩ nĩaugire nĩ maiganĩire na ũrĩa mĩhang'o ya BBI irathiĩ na mbere mbunge-inĩ cia kaunti, akĩũria MCAs mathingate kũngania mawoni ma mũingĩ mbere ya mahĩtũkĩtie mũtaratara wa watho wa referendum ũrĩa ũtemanĩtio mbunge-inĩ ciothe 47. By the end of this month, we will have reached the critical mass. Yes. So I think it is going on very well because counties are being careful to ensure that there is public participation before they pass it. Na ũrĩrĩ MCA za mbunge itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ marathiĩ na mbere kwarĩrĩria mũtaratara wa watho wa referendum ũrĩa ũkuĩte mamwe ma mendekithia ma BBI. MCA za mbunge ya Baringo nĩ mehĩtĩte kũgũithia mũtaratara ũyũ. Mambo ya BBI kwa Baringo kusugumia sisi, poleni sana. Sisi tumeamua na tutakuwa kaunti nambari ya kwanza kuangusha BBI. Gideon Moi, we know you are championing this BBI. But the problem, you've not come to see us, the MCAs. Why do you use tuju here? MCAs aya maugĩte o gũtirĩ mũndũ kũmahaka kana kũmahinyĩrĩria mauhĩtũkie. Mutumie msiharibu mali yenu mingi kuzungusha katika Baringo. Pelekeni hiyo pesa, pelekeni watu ambao wako wagonjwa, wala wana chakula, wala ambao wako na floods. Constitutional moments are meant to be democratic, are meant to reflect the will of the people, and that no one at all should be punished, should be victimized in the manner in which the County Assembly of Baringo will vote. Gũkinyĩria rĩu mbunge ya Gĩthumo na Siaya tu no cihĩtũkĩtie mũtaratara ũyũ, gũkũ mbunge ingĩ ikĩambĩka mĩhang'o ya ũngania wa mawoni kũrĩ mũingĩ mbere ya mawarĩrĩirie na gũtua itua rĩa kũũhĩtũkia kana kũũgũithia. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.